Mĩrimũ ĩtarĩ ya kũgwatanio nĩ ĩgwetetwo kuongerereka na gĩkĩro kĩnene matũra-inĩ ma Ifada kaunti-inĩ ya Nairobi, ũndũ ũrĩa ataramu ũgima wa mwĩrĩ maugĩte ĩcũngĩrĩirwo nĩ mũingĩ matũra-inĩ maya kwaga kwĩyumĩragia mahinda kwa mahinda gũthũrimwo ũgima wao wa mwĩrĩ. Magatarĩrio ũrĩa mabatiĩ tuge gũkinya magego, ũrĩa mabatiĩ kũrũmĩrĩra ũgima mwega wa mwĩrĩ, kĩrĩa mabatiĩ kũrĩa, tondũ in recent times diet ya cukari nĩ ĩigĩrĩrĩkĩte na kĩgĩna kĩa igũrũ mũno na nĩ ĩrachangia mũno hanene gũkorwo na thĩna wa magego. This group of patients sometimes is more exposed to a number of infections that go untreated for a long time. So by the time they're coming, they may be in complications. Also, the other thing is some of the conditions we're diagnosing today, especially the non-communicable diseases, they really go undiagnosed in such communities because they don't have access or frequent follow-up. Ihinda-inĩ rĩa ũgima wa mwĩrĩ wa atumia, aritũ na ciana ũgwetetwo gũkorwo hatĩka-inĩ, ataramu aya magĩtindĩkĩrĩria bata wa ũnyitanĩri wa honge ingĩ itarĩ cia gĩthirikari ũkinyanĩria motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ aikari a matũra maya na arĩa maugĩte atĩ wagi wa kĩgĩna nĩguo ũcũngĩrĩire maita maingĩ mage kũmatha motungata maya. Nĩ tũrahota kũrora a mother before ahotete kũ deliver and even after delivery nĩ tũrahota kũmũrehera services cia kũrora mwana na kũrora mũtumia. Koguo kwĩna services cia ciana, cia atumia na andũ othe. Sector ĩngĩ tũrorete mũno nĩ ũhoro wa andũ arĩa matũraga na disability. Huduma kama hizi zipate kuwa empowered na siwe supported hata na government, zipate kufikia wananchi. Kuna ule ambaye hana uwezo. Imagine nimetoka Gashie na kuna mtu ambaye hawezi afford labda fare kufika Gashie na tuko watatu afika hapa hivi. Huyo mtu amekosa huduma ambayo labda akona shida na angesaidika. Maritio hĩndĩ ya ũheani wa ũrigitani ũtarĩ marĩhi kũrĩ aikari a itũra rĩa Warũkũ na ũrĩa ũkinyanĩirio nĩ ũnyitanĩri wa thibitarĩ ya Westlands Level 4 na kĩrabu kĩa Rotary kĩa Hurlingham gũkũ Nairobi. One of our partners is Westlands Hospital, and when we talked to them, they are focused on maternal and child health. They said we could partner with them, of course equip their theatre, but also do medical camps. Adini Hainoro TV kuma itũra rĩa Warũkũ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Westlands County ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa.